ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ mathingatĩte rũhonge rwa magoti gũkũ bũrũri-inĩ gũthingataga mabataro ma mũingĩ mbere ya gũkinyanĩria matua marĩa makoretwo magĩkinyanĩria makĩria marĩa marahutia tabarĩra cia thirikari iria ikoragwo igĩtanywo makĩria kũguna mũingĩ wa bũrũri. Ambunge aya arĩa nĩ hamwe na Ndĩndĩ Nyoro wa Kĩarũ, Njũgũ na Kĩaraho wa Karau na Kwenya Thuku wa Kĩnangobu marĩtie ũũ hĩndĩ igongona rĩa kanitha kaunti-inĩ ya Nyandarua. Makĩaria hĩndĩ ya mitha ya gũcangithia mbeca cia gũkũria kanitha wa St Mary Mother of God mwena wa Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ambunge aya maugĩte nĩ ũndũ wĩkĩha kuona magoti nĩmo makoretwo marĩ mũhĩnga mũnene harĩ mĩhang'o ya thirikari gũkinyanĩria ũkũria na ũthii wa na mbere kũrĩ bũrũri kũhĩtũkĩra kĩhĩri kĩa mawatho marĩa makoretwo makĩheanwo magoti-inĩ kũrũgamia tabarĩra cia thirikari. Rĩrĩa watho ũcio ũbatiĩ gũtuĩka implemented, mũndũ ũmwe tu agateng'era igoti-inĩ. Namo magoti maitũ handũ ha mecirie watho ũcio ra benefit andũ maigana atĩa, makauga watho ũcio nĩ ũrũgamio. Ndĩmũria andũ a Karau na mana mũnjĩre nĩ kĩhoto kana ti kĩhoto? Nĩ kĩhoto. Nĩ ũramenya hĩndĩ ĩyo gwathiĩ igoti-inĩ we nĩ ũkuona thĩna. No ũcio wathiĩ igoti-inĩ ena cover ya insurance ararĩhĩrwo rĩngĩ nĩ mbeca cia igoti iria ũrĩhaga. Ti rĩngĩ tondũ jaji ũcio ena cover itarĩ ya NHIF irarĩhwo nĩ insurance na nĩ mbeca iria ũrĩhaga. Na niĩ ndĩraria na gĩtĩo mũno kũrĩ ao tondũ wĩra ũcio nĩ wao. Nao makaguũria cira, makaũrora tu na njĩra ĩrĩa gũteithia mũndũ wa Kenya. Nĩguo maũndũ marĩa marĩho mandĩkithĩtio magũka gũteithia bũrũri witũ gũthiĩ na mbere. Mandĩkithĩtio gũtwara ũgima wa mwĩrĩ na mbere. Wandĩkithĩtio gũtwara ũhoro wa waki wa manyũmba na mbere. Ngamehoya na gĩtĩo makarora general good kana wagĩrĩru ũrĩa mũnene. Nĩguo maũndũ macio tũkamateng'eria tondũ maroka kwagĩria maica ma andũ arĩa matwandĩkĩte. Ambunge aya arĩa nĩ hamwe na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro, Njũgũ na Kĩaraho wa Karau na Kwenya Thuku wa Kĩnangobu maugĩte magoti nĩ magĩrĩirwo gũthingatithagia mabataro ma mũingĩ wa bũrũri makĩria rĩrĩa rĩothe marakinyanĩria matua megiĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ kana tabarĩra ya ũheani wa ũrigitani wa thogora mũbacĩrĩre. Tũririkanage gĩtonga kĩrĩa kĩa mũico gitũ nĩ andũ a Kenya, na koguo gĩtua itua wĩ mũtongoria mũthure ũgatua itua rĩa gũthaitĩra na gũtwara ũrĩa twandĩkĩte na mbere. Nawe ũrĩ jaji rĩrĩa wareherwo cira, na niĩ ndĩraria na gĩtĩo mũno kũrĩ ao tondũ wĩra ũcio nĩ wao. Nao makaguũria cira, makaũrora tu na njĩra ĩrĩa gũteithia mũndũ wa Kenya. Angĩkorwo thĩinĩ wa wathani wake kũrĩ na any arm of government itara support ũrĩa areka, then andũ acio they are not part of the government, but they are saboteurs. They are not just saboteurs, they are impeding development. Ũguo nĩ kuga makagiria ũthii wa na mbere woneke thĩinĩ wa matũra. Igũrũ rĩa maya nĩ morĩtie mũingĩ wa bũrũri kũgĩa na wetereri na thirikari ya Kenya Kwanza makĩria kuona ihinda-inĩ rĩrĩ mĩbango ĩrĩa magathĩkĩte ya kũgacĩrithia na kũrehe ũkũria bũrũri-inĩ nĩ ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria gũciara maciaro. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mwaũra wa Gunyama. Tũgĩtigana na icio cia kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua tũcoke mwena wa Ngũrika, na nĩ kũrĩa aikari a itũra rĩa Ngũrika kaunti-inĩ ya Nyandarua makoretwo magĩteta kumana na gũkorwo gĩtaũni yao ĩtarĩ na kĩoro o ũndũ ũmwe na gũkorwo na wagi wa ũtheru taũni-inĩ ĩyo. Rĩu thirikari ya kaunti ĩyo nĩ maiguĩte na ĩkamakĩra kĩoro, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩmateithia marauga biacara ciao nĩ igũkorwo ikĩgacĩra. Alisema mimi ningetaka kuenda kutoka ulimwengu pamoja na watoto wake kwa sababu kazi yao mimi. Amen. Na ningetaka tutoe script ya kuingia katika uongozi kutoka kwa watu wa Rift Valley. Wakati watu wa Rift Valley walikuwa na deputy president, walipata nafasi ya kutulia nyuma ya deputy president, wakamjenga, wakamuinua, wakampea amani mpaka akaweza kufika kuwa yeye ndiye president wetu leo. Lakini wakati tuko na viongozi, tuko na vigogo, wote wako capable, lazima tujue tumepewa nambari ya pili katika hii nchi yetu ya Kenya. Pia yeye tumpe nafasi, tumpe heshima yake, kwa sababu mtu yote anataka kufika level
ya juu lazima aheshimu wale watu wako katika hizo level saa hizi. Kwa hivyo mimi kama chairman wa vijana bunge, mimi nataka kusema Rigiji apewe nafasi. Na mimi nataka kusema wale wote wanaongea maneno ya 2032 wanataka kufanya hii area yetu isipate ile maendeleo inafaa kupata. Kwa hivyo saa hizi ni wakati tuko na deputy president, tuko na chairman wa budget, tuko na majority leader, hao viongozi wote watatu wakae pamoja, watupee mwelekeo wakiwa pamoja. Lakini wasilete division za kuvurutana, kupigana mangumi. Sisi wenyewe kama wananchi wa kawaida na wale wako chini yao, ni sisi ndio tutaumia. Kwa hivyo mimi nataka kushtumu wale watu wanaleta siasa za maneno ya 2032. Gacuga mwera ni undu wa gutukana kwa riboti iyo yuma riboti egie ngucanio cia utongoria uria urathie na mbere kana ngucanio irathie na mbere gitaro-ini kia Mount Kenya gatagati ka mwahumwe wa atongoria aria mereyumiritie magikorwo magithingata president Dagitari William Ruto agacagura Ndindi Nyoro ta munini wake githurano kia mwaka wa 2027 handu ha Rigathi wa Gachagua, na aria mamunyitaga mbaru makinyitaga Rigathi mbaru magiteaniria ndeto eno ona makimenereria runa waria marauga Ndindi acagurwo makimera ni tene muno no horo wa utongoria wagire gukaririo mwaka wa 2032 no ti 2027. Ni Nyandarua ni moritio mahimbirie kothi cia moko muoroto munene ari gutigirira ni mahota kwirugamirira miturire-ini yao na kothi cingimateithia. Ni ritana rikitio ni anyiti itemi ruhonge-ini rwa andu ethi hindi ya gutuga andu aria mari na mawathe na uteithio wa irio kaunti-ini ya Nyandarua. Gikundi kimwe kia aikari kuma mwena wa Jafini ni kigunikite na kothi tiganite cia moko. Aikari aya magunekete na kothi tiganite kuma kuri gikundi kia Patience Maga Foundation unyitaniri-ini na kanitha na andu a wendi mwega kuria makenereire mathomo maya. Nithomete catering kahinda ka mieri 3. Ni ngucokia ngatho muno ni undu wa Madam Patient ni tondu ni atunyitireire muno ona nie mwenyewe kundihira kothi oro uguo tuhu ni ma ni gukoragwo rimwe gwi kuritu tondu ta atumia ringi no twende guthikirathi na tukaga icunje cia kwirihira. Ni ngukena ni tondu ni aturugamirire na ndina imani muno na ndina hope ati githomo kiu ndirathomire ni gikundwara kunene kuma muciĩ-inĩ gwakwa ona guthie kuiga wira wakwa kana kwandikwo ni gukorwo ni madina witikio ati kothi ino ndirekire ya kuruga ni kundwara hanene. Mwambĩrĩria wa gikundi giki Patience Maga ugite muoroto munene wa gutabania mathomo maya ni gutigirira mbeũ njĩthĩ ni mahota kwirugamia muturire-ini wao. Gitumi kiria kinene nie ta CEO wa Patience Maga Foundation ndagire na kioneki giki ndathire matura-ini kahinda ka miaka igana na mihituku back 2016 na ngikora mbeũ njĩthĩ ni hatiririkiire muno ni uhoro wa madawa ma kulefia na njohi cia ibango, na riria ndatwikire wa kumoria niki kiratuma mahuthire ndawa icio manjirie matima wira ma kuruta. Ndagire na reciria ngeciria ni kothi iriku ya naihenya igietha ciringi ya naihenya na Ngai ni aheire kioneki akinyonia ingimaruta uhoro wa catering ni mekugia na life skill na magia na kothi cia moko no kumagara makaruga kahua makendia keki makagia ciringi muhuko. Maga ongereire ati ni maguthie na mbere na kuhurana na unyui wa njohi na ndawa cia kurefia. Gwira mbeũ njĩthĩ iria ina kuuza ni ati meorire maundu maria moru. Nidira fight muno ni ndi ambassador bururi-ini witu wa Kenya wa kuhurana na drug abuse and alcoholism. Mwena-ini wake minister wa andu ethi na mathako thirikari-ini ya Nyandarua Edward Kigo augite ni mekunyitanira na ikundi ici niguo kugacirithia muturire wa mbeũ njĩthĩ mwena ucio mĩario iria nyititwo mbaru ni kanitha. Hindi ya igongona riri andu aria mari mawathe matanyiheire 300 ni magunekete na uteithio wa irio. Kuhe PWD 300 irio na oho no twahe children's home haria Giligili etagwo Patience Hope and Joy Children's Home is our rescue center kuria twina ciana 42 ciana 30 ni cia Nyandarua na ciana 12 ni cia Kinangofu ciana 7 ni cia Jafine. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Waithira wa Mwangi.
Kungi nakuo riu airitu anini ni moritio gwithema na cieko cia kuonana kimwiri maria nini niguo kwigitira kumana na mirimu, gutiga thukuru, kumenwo na gutiganirio ni andu ni undu wa kwananga unini wao. Ritana riri riikitio ni murugamiriri wa ugima wa mwiri wa muingi kaunti-ini ya Kiambu Teresia Wanjiru, uria uheanite motaro maya hindi ya kigomano gia kwariria airitu anini, akiuga ni ugwati munene muiritu munini kuohanda atarikitie mathomo make. Kwaga gwitikirikania andu a nyumba na arata, kunyitwo ni mirimu iria yumanaga na andu kuonana kimwiri, gutuma kwa iroto thutha wa gutirika mathomo, kuriko kiine munene na gikuo ni mamwe ma mogwati maria makoragwo mangetheire airitu anini thutha wa kuohanda matabangire na gwikora ngathi-ini ya ureri. Kurumirira kuongerereka kwa ohi wa gatagati ka airitu anini kaunti-ini ya Kiambu, ruhonge rwa ugima wa mwiri wa muingi rukoretwo rugitabania micemania ya kwariria airitu anini iguru rigie mogwati maria mamakũrĩire maitho thutha wa kuhenererio ni arume. Uyu haha ari murugamiriri wa mihang'o ino Teresia Wanjiru. Nitukenete to nitumitite adolescent aingi muno in those 5 sub county, no ndu ria natukenagia muno ni ati ni marateki githomo positively. In fact twina list ya ciana 5 iria iratũrire ni irenda gucoka cukuru na agiru aria megukorwo me champions. In a week's time ni tugukorwo tukimwita tondu ni tugukorwo twina forum cia kwarĩrĩria ũhoro wa njohi. Hĩndĩ ya kwarĩria airitu anini kuma itũra-inĩ rĩa Wĩteithie gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Juja arĩa magomithanĩtio yunivasĩtĩ-inĩ ya Zitec, Wanjiru akauga aingĩ a airitu anini marigagĩrĩria na merirwo thutha wa kuohanda, amwe aingĩ ao macokaga gũtirikwo nĩ arume, ũndũ ũrĩa ũtũmaga memene na kwaga bata wa mũtũrĩre. Mũbango ũyũ twĩnaguo nĩ wa thirikari, tondũ thirikari twĩna maũndũ matatũ tũrenda kũnina Kenya. Ũndũ wa mbere nĩ kũnina HIV new infections kana andu kugwatania mukingo, na turenda by 2030 Kenya gukorwo kwina 0 new infections, andu matakorwo mena mukingo ona hanini. Ningĩ nĩ turenda kũnina maũndũ ma ciana kũgĩa nda. Margaret Wanyoro ũrĩa ũkoretwo ehothete kwarĩria airitu anini akiuga aingĩ a airitu arĩa mohaga nda matikoragwo maharĩrĩkĩte wega meciria-inĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene hĩndĩ ya kũheo ciana na thabarĩ-inĩ yao ya ũreri. Ũhoro wa emotional damage, ũyũ nĩ mwana wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cukuru, kana njĩra ĩno tuge nĩ mwana ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩgĩa mwana, koguo nĩ trauma ĩngĩ gũkorwo akĩgerera rĩrĩa arambia kũrora mwana na onake nĩ mwana, koguo kwĩna dependency, nĩ arenda gũteithio eta mwana nake na mwana agĩrĩirwo nĩ gũteithio. Arĩa managia ciana marĩ na ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 13 na 19 makarika gũtũtarĩria ũrĩa mananyamarĩka, aingĩ ao makiuga nĩ matirikire mathomo na gũteanĩria iroto ciao, amu rĩu makoragwo mehothete gwetha ũboco nĩguo kũrera ciana ciao. After nimepata mimba ilibidi tu nikatiza masomo yangu ili niende nichukue jukumu ya mzazi, lakini nitaendelea na masomo mtoto akifikisha miezi 6. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ airitu arĩa manohanda marĩ anini nĩ moritio gũcoka thukuru na gwĩka kothi cia moko nĩguo mahote kwambĩrĩria biacara na kuongerera mĩeke ya kwandĩkwo, ũndũ ũrĩa ũkũmateithia kũrera ciana ciao wega hatarĩ na moritũ maingĩ. Lakini up to today kuma yunivasĩtĩ-inĩ ya Zitec gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Dongo. Tugetigana na icio ni ati thirikari nene na cia kaunti ni ciũrĩtio kũgacĩrithia thukuru cia secondary iria arutwo mathomaga makĩinũkaga arĩ njĩra ĩmwe ya kũhũthĩria aciari mũrigo wa marĩhi ma thukuru, ũndũ ũrĩa ningĩ ũkũhukia namba nene ya arutwo arĩa maremagĩrĩrwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo marĩkia thukuru cia mũthingi. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu, kũrĩa arutwo 25 maragunĩkire na mĩeke ya kũrĩhĩrwo bithi ya secondary nĩ andũ a wendi mwega. Gĩthomo kĩna bata nũndũ makĩria gũkũ gwetũ Mbere nĩ tũkoragwo tũrĩ abinyĩrĩrĩku mũno
kana mwana angĩhĩtũka nĩ tũturaga mbeca cia kũbira mwana mbere nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ gũkũ. Hata serikali juu uchumi uko juu sana, tunaomba hata watuangalie sana, waweze kutusaidia na school fees na ma scholarship, watoto wasome sana. Muthenya ũmwe tura ukite ava Nyangwa tungathite ciana iria turahotire kuonera nafasi ya kuthie boarding school kuria Njoro Nakuru. 25 of them mengathite together, girls only. These girls ni makorete makiperform wega muno. Most of them na 350, 360, 330 marks ni maperformete wega muno, na majority of them mari mathie environment itari very favorable ya kuthoma, na nikio tuona nafasi twa mosha twa macuthira scholarship na sponsorship makaruta mbeca nini na iria cingi irutwe ni andu mengi niketha mavate kuthoma. Ciana ni vewe nafasi ya kuthoma, wira wao ni kuthoma, wira wao ti kuruta irwa mukei, ti kuthii muthangari, wira wao ti kuthii gucutha mbeca, wira wao ni kuthoma. That is the only responsibility. Na gucokia ngatho kwi aria uria uramonere scholarship ya kujoin Mother of Mercy Girls. Tudoniye ni andithie my local school Bita Secondary, no guti undu ni ngiuga tiga no akuga thank you kwi Ngai tondu nikio ratumire mundu ucio. Kũngĩ nakuo ĩrĩ ta njĩra ya gũteithia arutwo a thukuru cia college na university kaunti-inĩ ya Nyandarua kũhota kwĩyaragia kwĩtũkia mendekithia mao bodi-inĩ kana honge-inĩ ngũrani cia thirikari. Arutwo aya nĩ matabanĩtie gĩthurano kĩa mwanya na gũcagũra atongoria arĩa mekũmarũgamĩrĩra kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe ũkĩte. Arutwo aya matarĩirie atĩ kaingĩ nĩ moragwo nĩ mĩeke ya gũteithĩka na indo cia thirikari nĩ ũndũ wa kwaga ũrũgamĩrĩri mũrũmu, no rĩu marĩ na mwĩhoko atĩ mathĩna mao nĩ marĩthikagĩrĩrio na njĩra ĩgwete. Mwangi wa Wawĩra nĩwe wĩna ndeto ĩno. Nĩ arutwo kuma thukuru-inĩ itiganĩte cia college na kothi cia moko hamwe na university kaunti-inĩ ya Nyandarua marĩ raini-inĩ ya gĩthurano nĩguo methe ũrĩa ũkũmatongoria gũkinyia mateta, mathĩna hamwe na mendekithia mao wabici-inĩ itiganĩte. Arutwo aya maroiga kwa ihinda makoretwo magĩthĩnĩka mũno nĩ ũndũ wa kwaga ũrũgamĩrĩri mwega gĩkĩro-inĩ gĩa kaunti, na ũguo mathĩna na mateta mao matikoretwo makĩrũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wambere nĩ kwenda gũcokeria arutwo othe a Nyandarua ngatho nĩ kwĩyumĩria kĩmume na gwĩtĩkĩra gũthura tondũ chairperson wao. No irathi na mbere kũrĩa andũ maikĩtie kura already, kwĩna thayũ mũingĩ kũrĩa andũ me raini-inĩ na tũkũrĩkia ithurano arutwo othe maikia kura. Joyfrey Muriuki nĩ wothurĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa Nyandarua County Tertiary Student Association. Muriuki nderitwo nake agĩthurwo ta mwandĩki wa kĩama na kũrĩa atongoria yameranĩire kũrutithania wĩra na njĩra ĩgwete. Nĩ tũkũmũassure atĩ nĩ tũkũmũrutĩra wĩra, nĩ ũndũ ũmwe watũheire wĩra ũcio na ithuĩ wĩra ũcio nĩ tũkũmũrutĩra na nĩ tũkũdeliver. Kila kĩothe kĩandĩkĩtwo manifesto-inĩ itũ nĩ tũkũhakikisha nĩ tũgwĩka kila kiothe twina ũhoti-inĩ witũ tũmũrehere nĩguo twarũgama rĩngĩ ihinda rĩngĩ mwahota gũturia ciũria tũkamũcokeria. Atongoria ya maroiga nĩ meharĩirie kũhungũra wabici-inĩ itiganĩte cia atongoria hamwe na thirikari makĩmathagĩra aruna ao moteithio matiganĩte, amu arutwo makoretwo magĩthĩnĩka mũno magĩetha ũteithio. Mateta mao mothe twĩ haha ready to listen to them, tutegũbagua ka mũndũ nĩ wa campus kana wa colleges, as long as you are in a higher studying level, we are going to consider you. Nĩ mahinyĩrĩirie atongoria a kaunti ya Nyandarua gwĩtĩkĩra kũmanyitĩrĩra na njĩra ciothe nĩgetha gũtigĩrĩra arutwo aya nĩ magĩa rĩera rĩega rĩa gũthoma rĩrĩ meranĩire kũrutithania wĩra na njĩra ya ũrũmwe na thayũ. Timu tũgũtũma on the ground to make sure nĩ twathikĩrĩria maũndũ marĩa mothe comrades marenda kũigua. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Aciari nĩ morĩtio kũnyitĩrĩra ciana ciao iria irĩ mũtaratara-inĩ wa mathomo ma CBC na njĩra ya kũmenya taranda ciao nĩguo gũkũrana kĩrĩa marenda gũtuĩka marĩkia mathomo.
Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ Joseph Maina Mugo ũrĩa nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mwea Brethren, akiuga akorwo aciari no mahote gũkũrana taranda cia ciana ciao, no mahote gũciteithĩrĩria cihote kwĩgacĩrithia mĩtũrĩre-inĩ yao ona irĩ nini. Arĩtio ũũ hĩndĩ ya mũcemanio na aciari thukuru-inĩ ũyũ, tondũ Wainaina wa Kĩariĩ aratarĩria. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Brethren mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aciari na arutani macemanĩtie nĩguo kwarĩrĩria maũndũ megiĩ mũtaratara wa gĩthomo wa CBC na gũtigĩrĩra aciari nĩ mataũkwo nĩ mathomo maya. Kũringana na mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Joseph Maina Mugo, augĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa aciari matirĩ marataũkwo nĩ mathomo maya ma CBC, na ũguo nĩkĩo matabanĩtie mũcemanio ũyũ nĩguo matarĩria ũrĩa magĩrĩire gũkorwo makĩrora ciana ciao. Aciari 90 or 95% matiramenya CBC nĩ kĩ. Nyambe njuge ũguo, gũtirĩ mũciari ũramenya CBC nĩ kĩ, na ndaramenya mwena wake nĩ ũrĩkũ, mwena wa mwana nĩ ũrĩkũ, nĩ atĩa marĩkaga, maraikara tandũ baranoga nĩ CBC. Mugo augĩte rĩu ti rĩrĩa ciana irathomaga igĩcindana kĩgeranio, no rĩu marathomera kĩrĩa makenda gũtuĩka marĩkia mathomo. Kĩrĩa we arenda kũrutwo thĩinĩ wake gĩcoke gĩũke gĩteithie community. Ũguo nĩguo CBC ĩhana. Ti atĩ no kuga nĩ gwaka, kana kuga no nginya ũtuĩke lawyer, kana no nginya ũtuĩke wa kũhanyũka. Tũrenda gũcaria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ wa mwana ũcio kuma arĩ o mũnini. Tũrenda gũtwarwo nĩ competence na kĩrĩa mwana angĩhota gwĩka kuma arĩ o mũnini. Francis Wachira nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mawĩra, akĩũria aciari gũkũrana tene kĩrĩa ciana ciao irenda gũgatuĩka marĩkia mathomo mao nĩguo mambĩrĩrie kũmanyitĩrĩra o tene. Okorwo waciarĩtwo wĩ ndagĩtarĩ, wambĩrĩrie ũndagĩtarĩ waku tene, ũkamenyeka nĩ ũngĩthiĩ kũgũthomera wega nĩ university ĩrĩkũ, ona mũciari gũkĩhota kwĩbanga tondũ nĩekũhota kũmenya atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ ĩthomagwo na mbeca cigana, ĩkarĩkio na mĩaka ĩigana. Aciari no nginya mambĩrĩrie kũrora twana twĩ tũnini. Kwĩna kĩndũ turauga twĩtaga personality assessment ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkwo nĩ mwana wothe kuma mĩaka 8. Character icio mwana ũcio akaheo, tũkamenya mwana ũyũ angĩkorwo nĩ igũrĩ no atuĩke a leader, no atuĩke mũndũ ũngĩtongoria arĩa angĩ. Aciari matongoretio nĩ Joshua Nyenga na Karen Njeri nĩ matũgĩrĩtie mũtaratara ũyũ wa CBC, makiuga nĩ ũrateithĩrĩria gũkũria meciria ma ciana ciao. Teithĩtie mũno harĩ ciana citũ, mostly ici cie upper classes and even the lower classes. Nĩ tondũ mwana nĩ aramenya talent yake tene. Mwana arauga ndĩrenda gũtuĩka ndagĩtarĩ, nĩ arambĩrĩrio nĩ aciari na arimũ nĩ marambĩrĩria kũmũnĩca arĩ o mũnini. I want to thank the government so much for this initiative ya CBC. Inasaidia sana hawa watoto, and for me I want to appreciate them once again. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mwea Brethren, Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Na mũthia mwĩrori mwende nĩ atĩ sako ithatũ cia ũkui wa mũingĩ taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ iranyitanĩire gũtuga mĩciĩ ĩrĩ ya ciana mwena wa Laikipia ya rũgongo ĩrĩ ta njĩra ya gũcokia guoko kũrĩ mũingĩ. Sako cia Nanyuki Cabs, Nyena na Datima nĩ iracairĩire mũciĩ wa One More Day Safe House mwena wa Doldol na Great Hope Children's Home mwena wa Naibor, kũrĩa maratugire ciana ici na iheo ngũrani. Mũikarĩri gĩtĩ wa ene matatũ kaunti-inĩ ya Laikipia Mwaniki wa Gĩcere augĩte ta onjoria matatũ mararĩ na mwaka mwega na ũguo harĩ na bata kũhe arĩa matehotete. Kĩnene mũno nĩ kuona kũrĩa tũthiĩte na baya tũthiangĩte ũguo kuona ciana ici citarĩ na aciari. Through my chairman Henry Mwaniki wa Gĩcere nĩ njoketie ngatho mũno na ngaigua kũmũpongeza nĩ tondũ nĩ atũmathome gĩthomo kĩnene ota kĩrĩa gĩatũmire mũrutwo kũrinĩrio akarathimwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra indo ciake, na ndona nĩ njĩra njega mũno ya gũkorwo ngĩkinya na gĩthomo kĩu nĩ kĩega mũno ndakorwo ngĩthoma. Kũrĩ ingĩhoya mũndũ ũtaramenyete gũteithia nĩ kwa bata aungane nĩ nyitithanie na arĩa mateithanagia nĩgetha akorwo akĩrathimwo nĩ Ngai. Rĩtana rĩrĩ nĩ rĩetirwo nĩ chairman witũ wa matatũ owners kumia Laikipia County, akiuga tũnyitane tũrĩ andũ a mastage tukageria kũroraga ciana ici cia citigĩtwo, ici cia mĩciĩ ya orphanage, tukiuga tũnyitane, tukiuga tũcangage nĩgetha tukaroraga ciana ici. Nĩ kaũndũ kega, nĩ kaũndũ chairman arĩte na timu yake na secretariat yake ĩrĩa arenda gũtarget stage yothe nĩ rinyitanaga
igathi guteithia mĩciĩ ta ĩno. Thiũrũrũka children's home iria irĩ mwena wa north twambĩrĩirie na one more day ĩrĩa tuma nginya na deputy governor na ageni aingĩ na twaheana iheo iria tũkũheanĩte tondũ nĩ twarĩkia kũrũga mwaka wega ũcio ũrathirire nĩ twĩcokanagĩrĩra o mwaka tukahe ciana iria itehotete indo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ninajua mmetoka mbali, ninajua mmejitolea. Wengi wenu mlikuwa mmepanga siku ya leo maybe muende mahali, lakini mmeweza kutufikiria. Nyinyi ni watu wa muhimu na nyinyi ni watu wa kutufikiria sisi kama watoto wenu. Tumejuana sasa, tumekuwa marafiki, tumekuwa family members. At least tunajua kuna watu tukiwa hapa children's home ya one more day, tunajua kuna watu outside wanatufikiria. Na mwiroreri mwende hau ni tugwikirira gaturumo mohoro maitu gitao miaraho ya umuthi ngatho cia mwanya ni undu wa we gukorwo cagurite Kameme TV muthigi wa ruriri jitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko auma wa Ngui wa Mwangi ugie na miaraho komiega. Kameme TV muthigi wa ruriri. Krisi ni time ya kusambaza furaha. Hii Christmas pata deals na offers from Safaricom ili upate furaha ya kupiga stori za mwaka.